uyu mundu ri itangimuhurira thimo ndakahura ndangimwetha ndangijetha nitani ndihangagia thina wa relationship ino na bado ajiraga nyendete uyu ni wendo wanako nirakoiria murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana turaria uhoro wigie wendo wa Ngai uria ututongoragia na ni wendo utari wa kwiringiriria ona angikorwo muriithi ni atongoragia ng'ondu ciake ri na nicio mugambo wake ri Maandiko maratwira kuria Johana 4 muraini wa 10 muraini wa 4 ati athiaga mbere ya ng'ondu agacitongoria ndacokaga thutha agathia agicihuraga miti tanguda iria ciari muru aca atongoragia ng'ondu ari mbere yacio ni kuonania atiriri wendo wa Ngai ndwiringagiriria Ngai ni ukoragwo na kindu gitagwo self will na thini wa maundu maria uramwihokera agwikire mwaka uyu my brother na my sister no nginya akorwo niwe ukumuma thutha no tiwe akume thutha ndariukaga na kiboko agakuria niwe kire uria twangire niguo geka by February March niwe kire uria twangirite niguo geka aca agutongoragia ari mbere yaku ni responsibility yaku umume thutha ni tondu waki Ngai ni gentle na therefore saga atutongoragia ari mbere itu uguo ni hari handu gukinya wenda gwika maundu maku we sawa wenda kumutiganiria sawa ni ari na roho wake na ni gukohe kindu gitagwo conviction na especially thini wa maundu maria urehokera Ngai agwike mwaka uyu no reke ngwire ndagakinya handu erigiririe kana efforts kuri we gutwaranaga atia na murithi waku utwaranaga nakio kiigua guoya kana hihi ni uretigira ndaga gwika undu muna ni ngurumwo kana Ngai ni akundika kiundu uguo tiguo murithi witu atutongoragia murithi witu atutongoragia kuma wendo-ini ati ono kimurumirira ati ono gika maundu maria arakwira wike undu ucio raumana na wendani undu ucio raumana na gikeno ni urarehe gikeno thini waku no ndiraigua wi munogu ukaigua tari kuringiririo wendo wa Ngai nduringagiririo uguo nigetha tuigue murithi agitutongoria reke tumenye the Equiforce egututongoria na wendo ndukirathimwo ni Ngai asante sana ni ndu wa time yaku Ngai agwike wega.